Arimi amahiũ itũra-inĩ rĩa Munyaka kaunti ya Kiambu matigĩtwo na kĩgirĩko thutha wa mahiũ mao kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ wa mahiũ wa itumia kana foot and mouth. Gututhuka kwa mũrimũ wa itumia itũra-inĩ rĩrĩ kwaya gũcũngĩrĩria arĩmi a mahiũ kwaga kuona ona itata rĩa iria kuma kũrĩ mahiũ mao, kuona mũrimũ ũyũ no ũrathiĩ na mbere na gũtherema. Dalili iria tũronire nĩ ng'ombe kũremwo nĩ kũrĩa, ng'ombe ĩgaita rũta, koguo mahinda marĩa yaita rũta warora kanua ũgakora kwĩna ironda thĩiniĩ, ĩkaremwo rĩu nĩ kũrĩa, na yaremwo nĩ kũrĩa ndĩruta iria. Kwa ihinda rĩrĩ ng'ombe 5 nĩ cikuĩte kumana na mũrimũ ũyũ hamwe na ngũrũwe 9 thĩiniĩ wa itũra rĩrĩ. So far rĩu nĩ gũkuĩte ng'ombe 5 na ngũrũwe ta 9 ũguo. Ndũnona rĩu yarwara ĩmwe cirarwara ciothe, ongorwo wĩna ng'ombe 50 ciothe nĩ cinyitirwo. Aikari a Munyaka maugĩte ndawa ya kũrigita mũrimũ wa itumia nĩ ĩrĩ goro, na rĩu gũtirĩ hangĩ marorete igũrũ tiga kũrĩ thirikari ĩmateithĩrĩria harĩ kũrigita mahiũ mao nĩguo kwarahũra mwĩhoko wao ũrĩmi-inĩ wa mahiũ. Ng'ombe tũrarĩha 500 dosi ĩmwe, kwĩ ingĩ citaraigua wega tũgacokera, na ng'ombe ĩyo no mũhaka rĩu ũmĩthingate tondũ nĩ aratwĩra ũhoro wa gũthambia na igata kanua kau nĩ ũndũ wa ironda icio, na thutha wa igata tũcoka rĩu ningĩ twambie gũciĩkĩra molasses nĩgetha ironda cithiĩ cikĩhonaga. Ndagĩtarĩ wa mahiũ itũra-inĩ rĩrĩ augĩte nĩ harĩ bata thirikari ya kaunti ĩtabanie mĩhang'o ya kũhe mahiũ njanjo nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa itumia, kuona nĩ mũrimũ mahiũ magwatanagia. Basically ũrĩa thirikari ĩngĩka nĩ at least ko subsidize thogora wa vaccinate na gũtũma vaccine ikorwo kuo readily available. Rĩu wa gwetererwo nĩ kuona kana ikinya rĩa hinahi nĩ rĩgũkorwo rĩgĩtacũkio nĩguo gũtigĩrĩra gĩtangĩko kĩa arĩmi a mahiũ a Munyaka gĩtikwĩhĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjirũ wa Meta.